Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩgũcuhĩte mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Moi Eldoret rĩrĩa arutwo na arutani yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi o hamwe na arigitani thibitarĩ-inĩ ĩno makũgomanĩte kugĩra ũhoro Ivy Wangeci ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa ũndagĩtarĩ. Mwĩrĩ wa Ivy ũgũthamagio kuma gũkũ nginya mocarĩ-inĩ ya Kenyatta nĩguo kũhũthia mĩbango ya kũharĩrĩria mathiko make. Nduma ũndũ mũhũthũ kũrĩ amwe a arĩa marathomaga na gũtindania na Ivy ũrĩa watharĩkĩirwo na kũragwo nja wa thibitarĩ ũyũ wa Moi Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ. Gather today to bid farewell to our sister. We gather today to bid farewell to our daughter and our colleague. And we have bid her farewell from here, but we will be joining the family as they make the arrangements for funeral. Ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩno nĩ wĩrĩire arutwo othe ũgitĩri wa kũigana gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao hatarĩ na wagagu. And the county police are investigating what happened, and they are taking care of the security on this road, as you are aware, is a public space, and around this area. As for within the school and within the college, we have security. Na kwĩ igoti-inĩ rĩa Murang'a mwĩkũĩrwo Paul Njoroge ũrĩa ũrerĩkana kũraga kahĩĩ ka natharĩ mwena wa Ndutumi Kĩharũ nĩ akinyirio igoti-inĩ. Maabitha a ũthuthuria makĩhoya igoti thikũ 8 makĩria cia kũmũhingĩra nĩguo marĩkie ũthuthuria ihoya rĩrĩa igoti rĩtĩĩte. Mwĩkũĩrwo ũyũ rĩu agũthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a gũkũ igoti rĩgĩathana atwarwo thibitarĩ agathimwo wagĩrĩru wa meciria make. Njoroge araikirio ngono arĩ mwena wa Gatanga kũrĩa arerĩkana arathiĩte kwĩhitha thutha wa kũgera ngero ya gũtemanga kana kau. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.